Haya, nĩ wega. Nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Message nyingĩ na njega ngio mũno. Nĩtwarĩkia kũmuramura magathĩti, ũcio nĩ ũhoro mũthia. Ngathĩti rĩu nĩ mũthenya wa rũciũ, Ngai atũkinyĩria nĩguo tũgacimuramura na Njoroge wa Gĩthĩnji. Rĩu reke tũingĩre ndereti-inĩ ĩrĩa ndĩrakwĩrĩte kuma hwaĩ na twacokera rũcinĩ tũkĩambĩrĩria tabarĩra ĩno tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa wĩigithia. Na thĩinĩ wa studio mwĩroreri twĩna MD wa kambuni ĩtagwo Dhahabu Lands Limited, ĩtagwo Peter Kamau. Nĩ Kamau taniĩ, nowe nĩ Kamau mwerũ, niĩ ndĩ Kamau mũirũ. Ũngĩkorwo na kĩũria nĩ gĩũke, namba ya SMS 2248 na mũndũ wĩna ya kawaru. Peter Kamau, ngarana yakwa kuma gwa Dhahabu Lands Limited. Geithĩka rũcinĩ. Geithĩka mũno. Karibu sana Inooro TV. Asante sana. Good to see you. Good to see you. Yes. Kamau mwerũ na Kamau mũirũ. Mũthĩ nĩoneka arĩ mũkenu mũno. No, reke njuge ndirĩ na kĩrĩa ndĩ na gĩkeno. Nĩ ũndũ magathĩti nĩ macanjamũra mũno. Ithuĩ twĩna gĩkeno, tũma kũrĩa Rũirũ na tũrĩ andũ akenu. Na tũracokeria Ngai ngatho tondũ wa gũtũhe kamweke ka mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩguo tũkatwaranĩria hamwe na mwĩroreri wa kĩ ũmũthĩ, na to mwĩroreri tu peke yake nginya mũigithia mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũria atĩrĩrĩ, Kamau wa Dhahabu, mwaka ũyũ so far gũtwarĩte atĩa? Maũndũ mahana atĩa mwaka ũyũ? Mwaka ũyũ maũndũ nĩ mega na nĩ kũroneka nĩ gũkorwo na ũgarũrũku mũingĩ mũno, na kĩrĩa ingĩenda kũria Akenya othe handũ harĩa hothe marũma nĩ tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo gũkũgĩa na positive energy. Na njĩraga mũndũ atĩ thĩinĩ wa mũhuro ũyũ wa riũa kwĩna maũndũ maingĩ mokaga ma gũkũraga ngoro, no ũtua matu kana matigũkũraga ngoro. The perspective, ũcenjie muonere waku wa maũndũ. Wona ũndũ ũroka kũwĩ down, ndũgetĩkĩre kũwĩ down, ũgũtwo stepping stone ya kũhamba kĩwango kĩu kĩngĩ kĩa hau igũrũ. Ũguo thĩinĩ wa mwaka ũyũ kwĩna maũndũ maingĩ mega mekĩkĩte na kwĩna maũndũ maingĩ moru mekĩkĩte. We no choosega atĩrĩrĩ, ũkwenda kuona mega kana moru. Koguo na gwĩciria kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, above all else, makĩria ma maũndũ macio mothe gitĩra ngoro yaku, tondũ ngoro yaku niho haumaga gĩthima kĩa muoyo. Asante, ecigo nĩ bata mũno. Rĩu nĩ tondũ wa mũndũ ũtoĩ gold, nĩ tondũ wa mũndũ ũtoĩ Dhahabu Lands Limited, no na gĩthũngũ Dhahabu nĩ gold. Nĩ gold. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũtoĩ history ĩno yanyu wega, mũndũ wa kũigua rĩa mbere, ũngĩmũra Dhahabu Lands Limited nĩa? Dhahabu Land Limited nĩ twambĩrĩirie mwaka wa 2017. No mũthĩ nĩguo tũrakũngũĩra mĩaka 8 kuma twambie kambuni ya Dhahabu Land Limited, na tũkoragwo harĩa mwena wa Rũirũ, building ĩtagwo Dhahabu Greek Tower, office 4th floor, au nĩ gũkora office citũ, na wakinya 4th floor ndũrabatara kũrĩria office ya Dhahabu. Nĩ igĩtio ota Dhahabu kana ota gold. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ ĩkoragwo harĩa Thĩka, building ĩtagwo Erica Plaza, hau first floor nĩ gũtũkora hau. Kambuni ya Dhahabu Land Limited rĩ, twamĩambirie o tũrĩa ndauga twambirie mwaka wa 2017 mweri wa gatatũ, na ũmũthĩ mweri 12 nĩguo tũrakũngũĩra mĩaka 8. Koguo ũmũthĩ nĩ birthday ya Dhahabu Land Limited, nĩguo tũrakũngũĩra mĩaka 8 ya wĩigithia na wendia wa mĩgũnda. Kambuni ya Dhahabu Land Limited rĩ, tuhotete kudeliver makĩria projects 78, na tukahota gũkorwo tuhete Akenya title deed arĩa investor arĩa magũrĩte hamwe na ithuĩ, tukahota kũmahe title deed makĩria ma title deed 15,000 na aigithia makĩria ma aigithia 15,000 mwambato ũcio thĩinĩ wa mĩaka ĩyo mũgwanja tũkoretwo thĩinĩ wa wendia wa mĩgũnda. Na ũndũ ũrĩa ũrangenia mũthenya wa ũmũthĩ atĩrĩrĩ, kwĩ andũ magũrire matarĩ na gũikara handũ mangĩikara, na rĩu nĩ magũrire broti na makĩambia gwaka na makĩgĩa handũ ha gũikara. Ũndũ wonekaga atĩ ũtangĩhotekeka atĩ rĩu nĩ monaga atĩrĩ kambuni ya Dhahabu Land Limited rĩ nĩ yamahotithirie kũgĩa na ũikaro wao. Andũ arĩa magũrĩte matu phase 2 phase 1, andũ arĩa magũrĩte kũrĩa mwena wa Matu Paradise, broko icio ciothe, andũ arĩa magũrĩte, in fact last weekend ndarĩ kũrĩa mwena wa Marindi,
na die mugunda witu ni ukire munene kure mwana wa Marindi gitua matua ma kuuthiruka wothe gikora kuna andu aria magurite thiini wa Dhahabu Green City Waika makiria ma andu 100 ni magurite na makambia guikara undu wonekaga utangihotekeka mundu akagura broti yake ya ciringi 70,000 na akauga atiri ha 70,000 ri giki nikio ngwambie nakio Ngai akianda ndure Neguo. na akoya ikinya riu agathi kure mwana wa Marindi akagura na agaka undu ucio ni urahire gikino kinene muno ndathi kure mwana wa Nyanyuki ndirakora kuri andu magurire kure mwana wa Nyanyuki na magia kure mwana wa Sagana ha makutano gikora kwina andu magurire hau na makiambia gwaka gikeno kiria kira tutakambuni ya Dhahabu Land Limited ati kwi andu mokire magetha wako na makigona gwa Dhahabu Land Limited na nikioneki mwari nakio miaka 8 mithiru happy birthday. Thank you very much. Dhahabu yaciarirwo atia kioneki giki kiaumanire naki kiarehirwo niki twikarite nie na muthuri nyendete muno na niwe boss yakwa witagwo Bwana Joseph Chege tuikarite hau ri kwa kure umite ri kamugunda kao ne takaruthanju na kwa me ciarito maria nake ana kuria nie nyumite ri nyumite o Murang'a bado witu ri baba ri mari anake igana atano kamugunda ri na kono ruthanju tukiurania atiriri mutire migunda Murang'a gumugunda tumigunda twa Murang'a na tuceke muno tukiurania atiriri utigire mwana itinga ni kure mamia aciaritwo ri rire matire kugairwo mugunda ri magairirwo ka float ga 50 by 100 ithio gwitu ri twihinya na kia ni 50 by 100 na kia ni 50 by 100 no mwakire na gorofa no twakina gorofa tukiurania atiriri na riu andu maikara ugu maikaraga ri kwambagia rumena tondu waita mai ri uraita mai kwa neiba neguo waiga kang'ombe hau ri karara mari karokeri ngina kwa ni gukagia kindu gitagwo rumena tukiurania atiriri ni ate twita kambuni ya Dhahabu Land Limited tungihota gucofu rumena ruru na njuragano ici cikoragwo kuo tondu muikanirie ciugo hau uguo woigua mundu ni agwikeria banga brother ni cikaga atia brother na brother ni ciruaga na gukage rumena ruingi muno tukira tuta kambuni ya Dhahabu Land Limited tugerie kuteithia andu ati tumoni atiriri to nginya mutire mukirura kamugunda kau na brother yaku ukagwa Dhahabu Land Limited ugie kamfroti gaku na onoko ge mwana wa Marindi kana kwena wa Maturi gutire kuraya gwaku tacokera oguo gutire kuraya gwaku gutire kuraya ki kuraya gutire kuraya kuindo na tire tuta kambuni ya Dhahabu tuna chairman ni tukwenda kwentice andu aitu na aigithia aitu na makiria andu aria mena tumigunda tunini moke magure migunda gwa Dhahabu Land Limited na nikio tuhotete gukorwo tusetondete andu makiria ma andu 15,000 miaka 8 tu peke yake ni muri namba ya thimu na haria mukoragwo tondu kioneki kiu ni ndaigua nige gubatara kunyitirirwo makiria namba itu ya thimu ni 0707 177 177 kana 0718 700 900 tukoragwo hare Roiro building etagwo Dhahabu Greek Tower ukoba to hau 4th floor kana kure mwana wa Thika building etagwo Erica Plaza ukoba to hau 1st floor neguo project makiria ma 78 nicio Dhahabu Land Limited ihotete kuriki niki gikitwo kuo niki giki Dhahabu iroraga ikioya mugunda kiria gigukenia muigithia ithu tuta kambuni ya Dhahabu Land Limited no gikane kioneki gitu ni gucufu njuragano ikoragwo ku hindi ya migunda na turaga kindu kimwe tu peke yake master ni ya thirikari ri ikoragwo ihana ate tukeuria tiri for example are maguri kure mwana wa Maturi twamendagia ciringi 140 150 na actually project itu ya mbere kure mwana wa Maturi customer witu ure wagurirwo wa mbere wetagwo Anthony wa Kabari agurire broti yake ciringi 75 as we speak broti yori irauma ciringi 750 na agurire tufrotu tuigana twiri agitunyitithania muthuri ucio hari ari ena 1.4 na ni miaka 8 na mihituku Greece 70 ari na cio ri ni angiatuire Greece 140 ari na cio ri ni
nĩangetuire ekĩre mũtumia wake tondũ akĩna mũtumia na family yake ametware mwena wa Marindi kana ametware mwena wa Mombatha athi manyihie enjoy na ti ũru nĩ wega na nĩ wega nginya no rĩu agĩtua matua ma kwĩyuma thaici aigithie kũrĩa mwena wa Matu na aigithie kũrĩa mwena wa Maturi ũmũthĩ as we speak mũndũ ũcio value yake na indo iria enacio thĩinĩ wa kambuni ya Dhahabu Land Limited nĩ mũhete value na nĩkĩ gĩatũma value ya mũgũnda ũyũ wongerereke wa mbere tũkĩendia kũu Kivandini Masinga bypass ndiarĩ kuo ndiarĩ njake thaici Kivandini Masinga bypass ĩho na nĩ njake tu gũtirĩ na maĩ kwĩna maĩ wa gatatũ gũtirĩ na maneighbor nĩ mokire ndĩrarĩ hau ndĩrakora nĩ gwakĩtwo nyũmba ya apartment hau ndĩrakora kwĩna mũndũ wakĩte mansionate hau ũkauga atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩkene gwitũ twĩta kambuni ya Dhahabu Land Limited nĩ kũ thirikari iratanya gwĩka maendeleo tukagwa kuo mbere nĩguo gwatirĩrĩ Kenyu na kĩ cionagĩra nja tũgoka haha kwa Inoro kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũkanĩrĩra nĩguo tũtũme andũ aitũ matonge mĩaka ĩngĩ 5 ĩgũka kana mĩaka ĩngĩ 7 gwĩka atĩa ĩgũka nĩguo thengi atĩ gũtirĩ kũraya gwaku yes cio nĩ ciugo cia goro mũno thank you uguo nĩguo rĩu ndĩgwĩtaga gũtirĩ kũraya gwaku yes no ndũngĩ mbona kama uri to kwendia mĩgũnda twendagie tu peke yake thĩinĩ wa kambuni ya Dhahabu Land Limited nĩtũkona rũhonge rwĩtagwo rwa CSR na nĩtũkona na Dhahabu Foundation na thĩinĩ wa mĩaka 7 twĩta kambuni ya Dhahabu Land Limited nĩtũhotete gũthomithia ciana 1,000 tukamũta thĩinĩ wa high school ngina university arĩa tũhotete kuoya na kũhĩtũkĩra rũhonge rwa Dhahabu Foundation nĩtũhotete gwakĩra nyũmba tugakora mũndũ ndarĩ na nyũmba tukamwethera nyũmba tukamũhe broti na tukamwakĩra twakĩire mũtumia wetagwo Mama Selina haha Juja Farm twakĩire tũmĩana tũrĩa twetagwo Mũkamo kũrĩa mwena wa Nyandarua tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ Town twakĩire mũtumia warĩ hau wa mĩaka 90 wa rũgero nĩ Braneja na thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 2020 wa 2025 turakũngũĩra mĩaka 5 twĩna matanya ma ku make sure atĩ nĩtũkũhota gũcetwo andũ tuoete nĩtuoete andũ aya nĩtũkorwo tũgĩakĩra andũ nyũmba 8 na tũkorwo tũgĩcihandũ o mweri Thank you Peter Kamau Dhahabu Land Limited mũndũ nĩ wa mabataro matatũ yes ibataro rĩa mbere gĩa kũrĩa ibataro rĩa kerĩ gĩa kwĩhumba ibataro rĩa gatatũ harĩa angĩkoma hau niho thahabu irokĩra harĩa mũndũ ũcio angĩka atĩa angĩkoma na angĩta hake yes ona hakũrĩa tondũ hau agwakarĩ noho akũrĩma na kĩrĩa rĩngĩ akũrĩma rĩ no ahote kwendia na ona gĩa kwĩhumba tondũ na twathiĩ holiday rĩ na twathiĩ maica mega rĩ no tũrĩbatara gwĩka atĩa no tũrĩbatara kũrĩa na no tũrĩbatara kwĩhumba na kũinũka gwaku wathiĩ Marindi holiday rĩ wathiĩ Mombasa holiday rĩ wathiĩ Naivasha rĩ holiday yathira rĩ weekend yathira rĩ no nginya ũrĩcoka gwaku na gwaku nĩkĩo twĩta kambuni ya Dhahabu Land Limited tũgũteithie ũgĩe mũciĩ waku good ndĩna mũkoretwo mũgĩka makĩro nginya aigithia haha nĩ mũkoragwo na mũthenya wa aigithia yes investors aigithia hamwe kũkũ ũgũrĩte mũgũnda rĩ ndũgũrĩte wĩ waika peke yako kambuni ya Dhahabu Land Limited tũhotete gwĩka kuma mwaka wa 2019 Investors Day 6 tuka make sure atĩrĩrĩ we mwĩgithia ũroka kwĩgithia tũrakwenderia brot kuma January nginya mweri wa 9 rĩngo 3 tondũ mweri ũyũ wa kana nĩtũkwena title deed mweri wa 8 nĩtũkwena title deed mweri wa 10 nĩtũkwena title deed tugeta aigithia magũrĩte thĩinĩ gũkũ kwa Dhahabu Land Limited project iria recently tukamarehe hamwe tuka tukarĩria kĩoneki gĩa Dhahabu Land Limited tukaumũrinĩte mĩgũnda yao ĩngĩongererekete value tũtitigagĩra hau peke yake tugacoka tukamanengera title deed ciao na tugacoka tukamera atĩ menya neighbor waku no nĩguo
na nĩtũkĩte investors day ithathatũ successfully na rĩu mwaka ũyũ o mweri wa 10 no tũgeka kĩ tũgeka investors day na gĩtũmi kĩnene gĩa kũrehe andũ othe hamwe nĩ atĩrĩrĩ ũmenye we ndũrĩgũrĩte Marindi wĩ waika ndũgũrĩte Nyanyuki wĩ waika ndũgũrĩte Matu wĩ waika ndũgũrĩte Naikuru wĩ waika na mũthenya ũcio ũkoragwo wĩ mũthenya wa gĩkeno wa ndũhio wa kũrĩa tukahe andũ title deed ciao tugacoka tugakena tukahoya hamwe tugakũngũĩra Ngai na tugacokeria Ngai yes ũyũ wĩ rũraya rĩ ũyũ wagũrire na ikaraga US ũyũ wagũrire kũrĩa Doha Qatar ũyũ wagũrire Abu Dhabi Canada Australia Japan wake atia weokaga rĩ rĩu part 1 ndarĩ kũrĩa mwena wa Germany mwaka ũyũ rĩ nĩngũthiĩ kũrĩa mwena wa California tuthia tugeta aigithia arĩa maigithĩtie tukarehe andũ hamwe na ndathi kũrĩa mwena wa US nĩngũhota gũtembea makĩria ma state 10 na state 7 nĩguo make sure atĩrĩ andũ arĩa me California andũ arĩa me New York andũ arĩa me kũrĩa Washington DC na state iria cithirũkĩirie tuthi tumarehe hamwe tukimanengera title deed ciao arĩa me kũrĩa mwena wa Germany nĩngũka tuthi kũrĩa mwena wa Bayern ndauma Bayern njikuruka kũrĩa mwena wa France na njoke ndĩkĩrie London na ndaingĩra thĩinĩ wa nĩngũhunja state ciganona nĩguo make sure atĩ we mũigithie wĩigithĩtie hamwe na dhahabu na wĩkũrĩa mwena wa nĩngũka na ngwĩka atĩa na ngũcugurikĩre last year ndahote gũthiĩ kũrĩa mwena wa Doha na ngĩhota kwarania na andũ iganona a Doha na mwaka ũyũ no tũgũthiĩ kũrĩa mwena wa Dubai tuma Dubai tũthiĩ kũrĩa mwena wa Qatar tuma Qatar tũthiĩ Saudi Arabia tatwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wa wĩigithagia nja wa Kenya rĩ endaga atia tatwĩre thiri yake nĩgetha mũndũ ũyũ ũigithagia wĩ nja wa bũrũri rĩ tondũ tũkĩinteraktaga nao mũno rĩ marutaga wĩra ũtukũ na mũthenya na andũ aya kĩndũ kĩrĩa mendete kĩa bata mũno nĩ kwĩhokeka akũhũrĩra thimũ oya ogo nĩ kwagĩa na gathĩna kanini mwĩre kwĩna gathĩna kanini arĩkia kuoya title deed yake munenge warĩkia kũrĩha paki title deed tau mweri ũyũ nĩ tũgũpaki makĩria ma title deed tũcitũme na DHL makĩria ma title deed igana rĩmwe andũ arĩa mekũrĩa Qatar andũ arĩa mekũrĩa na wa US simakinyĩra hau mũrango-inĩ wao na gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia mũndũ wa diaspora ta kwĩrwo kĩ ma wĩhokeku ũkorwo nĩ arakwĩhoka ndũkamuogoge na kwarehe thĩna mwĩre ma yes wamũhenia nĩ maumano na nĩkĩo andũ a diaspora magĩte thithi wa kwĩgithia gũkũ Kenya ũkona atĩrĩrĩ ndanengeria andũ aitũ mbeca nĩ mandunyire na mbeca kambuni-inĩ ĩngĩ matiahire nginya title deed haya rĩu kwa dhahabu rĩ Land Limited kama ule ni murihita kĩndũ ta website social media platform nĩgetha mũndũ no akiona indo ici mwena cio eja na website well developed website updated website tũrĩ rũhonge rwa Facebook rũtagwo Dhahabu Limited rũhonge rwa website ũgũthi www.dhahabulandlimited 177 ni kuona kile yako ni gwika atikiri hau undu ungi wa bata na tulichina na namba ya WhatsApp ya 0707 177 177 yake yo kadhini wa system technology gwitu niyo tuko twikirire muno aigira thini wa technology uguo twigira thini wa system itu atwe collect information tukoya email yake tukoya namba yake ya thimu twiki information yake system ine ituri automatically aikia ngiri igana rimwe imutumagira receipt thini wa email na thini wa WhatsApp nigu ogona agutumite sister kana brother yake ri akumunengereza ciringi ngiri igana rimwe arihe ciringi ngiri 70 ni agwikatia ni akumenya yes na haria hothe ari anasherehekea bado tunasherehekea no niguo mwisho wa draw tureka draw ya mwisho wa mweri uyu niguo tugakorwo tugika draw ya mwisho na niguo
tukihana ngari ya mwisho Probox uga Probox na mundu Probox Yes. Nĩyo ĩraheanwo. nigetha ndie Probox Jimmy wa kamera ni arugama ri mundu areka ati nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ũkuoya namba ĩyo itũ ya thimũ 0718 700 900 0718 700 900 woya namba ĩyo ya thimũ rĩ uge atĩrĩrĩ nĩ ndona director witũ kũrĩa kwa Inoro na nĩ atũtarĩria wega the project menayo mwena wa Marindi na tukihinga sherekea na dhahabu rĩ tũramĩhinga mweri ũyũ kwena project nayo kwena mwena wa Marindi citarĩria rĩu project na project hiyo kwena mwena wa Marindi rĩ tugaite brot ya 50 by 100 twega brot ya 50 by 100 rĩ hakuhĩ na Weru Technical College na ũndũ ũngĩ wa kũmakania itaramenyete thĩinĩ wa Weru Technical College rĩ nĩguo gũkũmwĩrorere thĩinĩ wa Weru Technical College rĩ nĩ kwĩna arutwo mokĩte maheanĩtwo nĩ thirikari makĩria ma arutwo 3,000 na hau rĩ gũtirĩ handũ ha gũikara arutwo nĩ magĩte handũ ha gwĩka atĩa gwa gũikara we wĩta mũigithia rĩ ũrabatara gwaka kũrĩa gwa Dhahabu Land Limited ũgũre mũgũnda na brot ya 50 by 100 tũrakũrĩ na bei ya thĩ pio tũgĩcerekera na Dhahabu Land kari cigana nĩ ciringi 70,000 peke yake ndiye ndaigo hiyo bei karibu na bure 70 peke yake plot ya 50 by 100 no urafatara kuona undu mwega tu peke yake oya namba ya thimũ 0707 177 177 kana 0718 700 800 peke ya wahurana sorry sema namba ya thimũ peke yake uge ndenda brot ya kũrĩa mwena wa Marindi warĩkia kũgũra brot iyo waigĩra ciringi 70,000 ũkaingĩra thĩinĩ wa draw ya sherekea na dhahabu na point o ngiri 10 waigithia irakuhe point ki point imwe koguo ngiri 70 ina point mugwanja point mugwanja kionereria kiate kuhotana ngari ino ni raithi Probox ni raithi muno rekere macokerere namba ici cia thimu 0707 177 177 iyo ni ya wahura kana ingire WhatsApp okay 0718 700 900 iyo ni ya ukuhura na no ngina no hure ngina WhatsApp andũ arĩa memona wa diaspora ciothe ni namba cia thimu cia Dhahabu Land Limited kou ni Malindi kou ni mwena wa Malindi gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ kwĩna maĩ kwĩna thitima kwĩna neighbor ndakwĩra mũgũnda ũcio kwĩna andũ makĩria ma 100 mekĩte atĩa makĩte tuma hau rĩ twagũtwara mwena ũrĩa ũngĩ wa ũrĩmi nditu ta Dhahabu Land Limited twendaga andũ marĩme na andũ maike atĩa matonge in fact ndarĩ kuo weekend ĩyo ĩngĩ ngĩkora neighbor witũ hau arĩmĩte makĩria ma ĩka 100 akarĩma biribiri akarĩma hoho akarĩma passion fruit agacoka akarĩma ngina mboga akarĩma ngina mbembe model itu family no tũrathiĩ na mbere na kũrĩma no ũndũ ũrĩa wangenirie mũno atĩ Mũgĩkũyũ nĩ ahiũkĩtie ũrĩmi na nĩ ahiũkĩtie gũthiĩ kũrĩa mwena wa Marindi gwetha ũtonga na ĩka ĩmwe rĩ kũrĩa mwena wa Marindi Zuri family tutirakũrĩa na mamirioni ma mbeca no andũ maiguaga ĩka ĩmwe magecira nĩ milioni 10 kana milioni 5 asa ĩka ĩmwe turakwenda ciringi 300,000 peke yake wagũra cash wagũra na installment tugakwenda ciringi 350 peke yake nĩguo tũkũhotithie we ũgũre mũgũnda gũkũ tũgwĩkĩre ndege in fact wagũra mũgũnda ĩka ĩmwe ndũrathi na mbathi ndũrathi na SGR urathi na ndege ũkũingĩra karũĩ kahaka Jambo Jet tũgũtwara kũrĩa mwena wa Marindi na ĩka ĩmwe peke yake brot 8 cinyitanĩte hamwe tũrakũrĩa ciringi 300 peke yake wagũra na installment ũkagũra na ciringi 350 peke installment nĩ kuga ihinda rĩigana atĩa mĩeri 3 wathi mĩeri 3 nĩ tũgũikara nawe thĩ ũkatũikare nawe thĩ tũcire twaranĩrie na kwaranĩria gwĩka atĩa nĩ kwendana na gwĩ title deed mũgũnda wothe wa Dhahabu Land Limited gũtirĩ mũgũnda ũtakorwo na title deed gũtirĩ tũrũgano twa abnuasi na twa heka akuna mũgũnda nĩ title deed kou nĩ Malindi na nĩ kũndũ kwega werũ tarĩngi na gũtirĩ kũraya gwaku tũke kũ matu kũrĩa mwena wa kana nĩ kĩrĩma Mbogo kũrĩa mwena wa Nyanyuki Nanyuki mũico wa rere neke gĩkwĩre o haha mathaa 2.5 nĩ ũkinyĩte mwena wa Nyanyuki nĩ ta kuga atĩrĩrĩ Kamau
wauga na ngoro koguo Nyanyuki no haha ti handu haraihu na by the way mwethaga migundo kuria atari mathia kuria andu atari mathia atari maturaga maridi maturaga icio ni mbeca ni Nanyuki na nikuo guku turona guku ni mwana wa Nyanyuki na kuria mwana mugunda witu ri wi hakuina Olpajeta Conservancy hau no mugunda witu ri wauma mugunda opposite Olpajeta ri warikiria mwana hau ri kuna international schools ya kitu kwa mwana wa Nyanyuki na si hakuna mugunda-ini witu wauma hau ri kuna Samuel To Academy kuria andu maumaga US magwa gutrainira mubira hau ko Nyanyuki mugunda witu ri turegete icunjĩ cia 50 by 100 na 50 by 100 dijihuru customer itu niega muno mathia ngina na fiti akaguzia ngina mwisho akona mwana ucio no igira 50 na mwana no igira ki no igira 50 na undu muhuthu peke yake ora wa gute pio tugicirehekera miaka 8 ciringi ngiri igana rimwe ria na peke yake tatwire atiriri ni value ri kumuheaga mugunda mwagura wa mbere ni tuidigaga mugunda tugatura farafara that is nikunania tere broti yaku ni secure yes so titiga kuna title deed tugakunengeria title deed yaku yes good hena uhoro wa mai yes na kukumuna wa Nyanyuki ri kwina bohoro cigana ona okay turainte imwe ni twenjete turathi nambe na tuharukie faifo na twikire sora those are the project ira turatanya gwika mwaka uyu niguo tuhotithie muigiria tere uyu agora kure mwana wa Nyanyuki ri ni akuona ki ni akuona mai tatwira tere Kamau wa dhahabu riria mweka oguo ri mwathondeka bara mwekira mai rigi na thitima yaku akuhiriria yes nikiki gimoiriga twairiga mbeca icio mwahuthira ri muri ta kambuni ya dhahabu ri ni mukunjikiria nie investor ka tukugayana na inyue kana hau ha guthia atia ndakwe na thogora wa 19 gutiri ciringi ingi ukaruta ii gutiri ciringi ingi kwekatia ngaruta ukaruta thank you yes ikire mambogo ni mukoragwo na indo akure mambogo tategwo maundu matigaririire tondu ndeiguire ati migunda iria iko ni maguta ndungihota wikire mambogo ndungihota wikire mambogo na undu uri niona ndenda guthie kwa weekend ino no nginya tungithi weekend mugunda kumuna wa Kirimambogo wega wa Kirimambogo ri na kire ingenda kwira muigithia witu ri we uturaga wirire we uragia atiriri ngagia muciiri nikuo guku ha ni town ire itagwo Makongeni na ni town nene muno ino ni barabara ya Garissa Road hau ugu niona ni Garissa Road hau ni barabara kuko ni hau gatuanya bica ici no wairwo ni mundu kuingira Kirimambogo ino ni shopping center itagwo Sabuku hau ni gatown garetwo Githurai mugunda witu niguo cio nikuo yo yes nona neighbor ni magwetereire ni wasi Jimmy woire bica ici nona neighbor ni magwetereire ucio niguo mugunda witu hau no urime na turai na mbembe turagethire actually hau turagethire na turahandite mbembe nyingi ri turagethire makunia ma gonia 70 cia mbembe na mutu wa githii mwega muno in fact ni ndiracokeria ngai ngatho tondu twarimitie uguo na turahutia gwika atia kuri magonia kugetha makunia magonia 70 na kure mwana wa kuria Kirimambogo ri kuma shop town ya Thika ri niratuo smart city nikuringana hira twamuramuraga magatheti hana muna bona Njoroge na mugitariria wega town ya Thika niratuo smart city na maundu maria magwikika ni tondu wa town iyo igwikika gugituka thirikari ya Kiambu County ri barabara ya kuma Thika ngina hare Kirimambogo Jackson ya Kirimambogo niratuo ki dual carriage barabara igire yani ina barabara ya ngari cia guthii na kienda na barabara ya ngari cia gwika atia iyo ni etagwo dual carriage twarikia hau ri barabara ya kuma Kirimambogo ri kuma Garissa Road ngina kiri Oldonyo Sabuku ri ni yambitie gwikirwo lami kuma mwena wa Tara riu kuma Kirimambogo shopping center ri ha Oldonyo Sabuku shopping center ri ngina guthii hare mugunda witu ri ni kilomita 5 na barabara ni njega wewe muikari wa Thika muikari wa kure uikaraga na ni uturaga wiriraririe handu ungiaka na wite handu ki uhita handu haku ti kundu kungi ni Kirimambogo na wigo ni kundu ungiaka ri bro direma ciringi 900 kana milioni 3 kana milioni 4 bro direma turakure na ciringi 400 wagura cash
na wagora na installment ugakorwo na ciringi 450 peke yake na nĩ broti ya 50 by 100 nayo nĩ bei njega na nĩ bei njega kundu neiba mekuo we nona neiba mekuo kwina mai kwina thitima gutikiri gutari kuna mwana wa ku mwana wa Kirimambo na gitumi nikigera tukeha Kirimambo tuiguite makaya ma aigithia aitu magatwira atiri twethere handu tungiaka handu tungikora na bei ya thi na tungihota gwaka na tugia guikaro witu tukiuga atiri twita kambuni ya Dhahabu Land Limited na igithia aitu othe na staff aitu othe na management itu yothe tukiuga twethe mugunda hau Kirimambo na broti ya 50 by 100 turakora na ciringi 400 wagura cash na wagura na installment ri turakora na ciringi 450 peke yake thengio kama ugwenda riu uge ohoro turirikanie ona namba ici cia thimu turirikanie wabici kwanyu na kaundu hiyo orona itana kuri ugenda kwira mwiroreri witũ omwere ni kuri uria ni hindi ya hingurira TV yake ona mwacoka kwa Dhahabu ri ugeithie chairman Joseph Chege muno no mwire akinyirio hau na ndakagwagoe kioneki kiu githie na mbere na kuguna andu aingi thengio wambe ni kwamba gucokeria aigithia aitu othe ngatho aria maigithite na ithu kuma Matup Amani Garden phase 1 ngina muthenya wa umuthi makirima aigithia 15,000 nituonete ngai akimuhuthira mukaigithia gwa Dhahabu Land Limited na twakuigithia tumuigithagia ni mutuma ngina ciana nyingi cithome na ciana nyingi cirie na ciana nyingi na andu magenawa na guikaro undu wa keri ni gucokeria aruti aitu othe a wira ngatho tondu thimu ici maroya ri ithito cio no mahota gutungatira customer aitu ndingota gutungatira customer acio the dewa tweka kana twina chairman ni gucokeria aigithia aruti aitu othe a wira ngatho hari hothe maruma ngai wa moya marathime na mandando undu ungi wa keri we wi muigithia wa kirora kiroko kia muthi kambuni no itagwo Dhahabu Land Limited kambuni iria tuga slogan itu tuga atiriri we are your reliable investment partner tuguthi na mbere na kuhingia kiraniro kiu we will continue to be reliable kumaria muthenya twambirie ngina ria tugakinyia miaka igana rimwe ngina riria ngai ageka atia akenda koguo tuhure namba itu ya thimu na 0707 177 177 18 700 900 na ogiri komi urahuthira gwa Dhahabu ukeigithia nacio mugunda ni uraingira thiini wa Sherekea na Dhahabu na muico wa mweri uyu ni gutukahe na probox ya muico neguo niki wetere duhure namba ya thimu ugure no wigwatire probox 07 18 700 900 kana 07 177 177 tondu gutire kuraya gutire kuraya waku thengio muno Peter Kamau wa Dhahabu Land Limited reke tukinyie hau umo memerekia murihira mwiroreri mundu gitwo wa Githĩnjũka mukorona Mheshimiwa Kamau wa Munyoro mubunge wa kuria gugwitwo Kigumo county ya Murang'a nie na ni njitagwo Kamau wa Kang'ethe na nĩ ndathoma gutire kuraya gwaku geithe kamwiroreri taguko kumago na tuthoire ki mehe asante thank you muno.